Nĩ mũcemanio ũrĩa ũhanĩkire thutha wa mateta ma ihinda iraya kuma kũrĩ akui a mĩrigo makĩhũthĩra turera na marori kuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombatha. Mateta mao magĩcũngĩrĩrio nĩ watho wa gũkuithio mĩrigo yothe kũhĩtũkĩra reri ya SGR, ũndũ ũrĩa ũratigĩrĩire ene turera matarĩ mawĩra. His Excellency President Uhuru Kenyatta then directed that we have a meeting with the governor of Mombasa and the leaders of Mombasa this morning. Kũringana na minista wa ũkui James Macharia, ministry yake nĩ yathanĩte watho ũyũ ũkorwo ũkĩamba kũrũgamio nĩguo kũhe wĩyathi mwene mĩrigo o wothe. Because the directive had been issued by the CG of KRA and the MD of KPA without full consultations, within 2 days actually, we directed that it be reversed and it remains suspended. And so today I did affirm to the governor and the leaders from Mombasa that that is the position as of now. With all the politics aside, we are focused on what is for the best interest of that ordinary mwananchi, the transporter, the warehouse business. Mwena wake, gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho nĩ augĩte atongoria gĩcũa-inĩ nĩ maranyita mbaru ũhũthĩri wa SGR, ĩndĩ harĩ bata gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya worwo nĩ wĩra wake kumana na mendekithia o mothe ma thirikari. How do we handle the transition? What mitigation measures should be put in place so that the residents, the business people, stakeholders can live side by side with the SGR and even support it? What we ask of them to do for us is to ensure whatever is announced or pronounced made here in Nairobi is executed on the ground. Kwa ihinda rĩrĩ, ene mĩrigo othe nĩ mahetwo wĩyathi wa kũhũthĩra njĩra o yothe nĩguo kũhota gũkua mĩrigo yao. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũri ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.